Thũgũrĩ ya makorobia ĩkoretwo ĩkĩrehera bũrũri makĩria ma ciringi birioni 15 o mwaka kumana na thũgũrĩ ĩno gũthiĩ na mbere na kwandũka mabũrũri-inĩ ma Rũraya, China na India. No ĩndĩ mũrĩmi akinyagĩrwo nĩ rũitĩki, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte arĩmi kuma Gatũndũ ya rũgongo kwĩyũmba ikundi cia kũrĩma makorobia na kwanjia thathaitĩ yao. David Ngugi nĩwe ũrehete arĩmi aya hamwe makĩrĩma kũgerera gĩkundi kĩa ACO, akiuga atĩ kĩhonia nĩ arĩmi kũrĩma marĩ ikundi na makorwo na mũgambo makĩendia magetha mao. Twina natharĩ nene mũno gũkũ Kairi, ĩra hold about 8000 pieces and so far nĩ tũhotete kũheana mĩtĩ piece ya seedlings 3,000 with over 500 farmers, na kĩrĩa kĩratũma twĩke wĩra ũyũ nĩ gũkũria community, gũkũria mũciĩ, gũkũria kũrĩa tumĩte. Pauline Ndung'u nĩ mũikari wa Gatũndũ ũrĩa ũracokire na mũciĩ na kũingĩra ũrĩmi-inĩ ũyũ, akiuga ecũranĩtie nĩ kuona ikorobia rĩmwe Belgium rĩendagio ciringi 500, mũrĩmi akĩgũrĩrwo na ciringi 10 gũkũ, ũndũ ũrĩa augĩte mangĩcenjia na gũkinyĩra thoko na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe. Niĩ ikorobia ndĩna wĩira nĩ ngũrĩte nduka ĩtagwo Aldi, Deleza, Carrefour, Colruyt na tũgũraga 500 na wanyihĩrio mũno ũkagũra ikorobia 300 ma Kenya. Arĩmi aya rĩu marathingata thirikari gũkinyanĩria kĩroto kĩa ũthondeki wa iceceni cia ũngania wa magetha nĩguo mahotage kwagĩrithia magetha mao makĩria matanendio nĩguo makahotaga kuona faida nene. Makorobia nĩmo mena mangĩkwo value addition no tũkorwo tũkĩonaga mbeca njega tondũ nĩ kĩndũ valuable, nĩ kĩndũ kĩrendekana mũno nginya thĩ cia nja. Ngĩribotera Inooro TV kuma Gatono Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.